ona muda kira guru cune andu aturathi wiyoge wega wike kagoti na turatu riu ni guthiora uguo buruguta na matiratu ikajeta mukurino hindi ria kwina mathina hindi ria kwina mawega ri mationa gata ndi mukurino niki riu kiuru kire mujigwa taigicoka kathoreki na thome tondu tariu ri ni marehithira mundu magatuika mena mucamanio na matirakira andu matirera kurino aria tairu amwe tutiui tau ndikui ndathi kurora ndona thimu-ini guku tigwa TikTok na Facebook niguo ndirakora ati munene akiareria kurino tariguo ni kaitako ndi mukurino ona kuigua ona kwirwo ni mundu makinjire mukurino ni ugathi okona niki riu ngai niki andu maikarithio riu kuni njui no mitura na nyama kuni njui mararia wega na matingĩnjĩra njĩragwo kũrĩa kwĩna mbara tarĩu Nyandarua nĩ ndĩreritwo Gĩkũyũ nĩ ndĩreritwo no State House nĩ ndĩreritwo atĩ nĩ tũrathiĩ gũcemania na mũnene niĩ njĩragwo kũrĩa gwathũka kũrĩa kũũru kũrĩa kũraikio nyamũ kũrĩa andũ mararwo kũu nĩkuo njĩragwo mathĩna marĩa marĩ kuo na ũrĩa andũ marakaya na ũrĩa tũgwĩka ti ũru gũthiĩ no mũthire mahoya inyuĩ muma ithenya rĩa bũrũri nigetha muhoere bũrũri witũ muona inyuĩ muma ithenya rĩa kũhoera bũrũri no rĩu rĩ mũtinahoera andũ arĩa mamomoreirwo arĩa mararĩra biacara ciĩ thĩ hau nĩ mũgũire kĩgeranio angĩkorwo biũ andũ anyu nĩ gũkaya marakaya arĩa mwaragia mwario mwe andũ arĩa mwaragia rũthiomi rũmwe handũ amuthi mũkamatetere bũrũri wa Kenya inyuĩ nĩ gũthi mwarie maũndũ manyu kaĩ Kenya tũrĩ akũrinwo igana tũtakĩrĩ akũrinwo 10 kana igana rĩmwe tũrĩ akũrinwo mamirioni rĩ mwanengero 5,000 milioni anga 5 cia sako ndigana 5 kana 10 rĩu ona mbia icio ũndũ nĩ mũgĩthire State House rĩ mũrecira nĩ mũgaciona icio irathi na mikora iyo mugwanja ikoragwo hau amarongerera mukora ungi mikora ya biũ andu mendeire iremba citũ mbia andu mangikwendia uragwo nigetha marie na manyue na magie na ritwa ati nio matongoragia kurino inyuĩ mũngĩtongoria kurino ariko inyuĩ andu etheri andu mutongoragio ni nda andu acio mugwanja mukeheria kiama kia Gesasa mugathondeka ngwatanĩro ĩngĩ ithuĩ tũĩ Gesasa ĩrĩa yambĩrĩirie kũnyitithania akũrinũ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Prince Secretary General Secretary na chairman ũrĩa wa Naikuru no mũtingĩmũhe kanya mbona rĩrĩa rĩngĩ mũmũhe kanya kega na akaria ta chairman no rĩu mũmũthunĩte mũkamũthuna nigetha mũteithĩke mũrĩe na mũnyue na inyuĩ rekei ndĩmwĩre icio mbia nĩ mũkerira inyuĩ kai maũndũ marĩa mũreka rĩu nĩ njũĩ kinya tondũ rĩu mwĩ hakuhĩ na thirikari gũtirĩ ũndũ mũtangĩnjĩka inyuĩ no niĩ ngũmwĩra ma atĩ nĩ mwahĩtia mũno na ikio njugire ndingĩũka niĩ ndingĩtiga cirika akwa andũ arĩa angĩ mabangaga mahoya kanitha iria ingĩ cigĩta president mamwĩtaga kanitha kwao nĩkĩ inyuĩ mũhũthĩraga ũguo araga gũka kanitha-inĩ kwanyu nĩkĩ inyuĩ mũtigia cirika mũthiĩ State House ũnengerwo 3,000 kinya hatherera mũthiĩte nĩ nene mũno rĩu ũnengeretwo ciringi 3,000 rĩ 3,000 na nĩ ũrĩhire tigiti wa gũka na wa gũcoka no ũrĩe koguo nĩ hathara weka atĩa nĩ hathara wathiĩ akoroku aya na ndiratigana na inyuĩ mwendia gĩkũrinũ ciringi 3,000 gĩkũrinũ kĩrũirwo nĩ maithe maitũ gĩkũrinũ tũkoretwo na thĩna mũnene takĩ mwakendia mbia cia nda irio cia mũthenya ũmwe mwendia ũrigithathi wanyu mwanyitanĩra na andũ marauga andũ maratho magũrũ
mwanyitanira na andu ati ginya ngaiuga ati murata wakwa mama county ya Kiambu ati ugire raini ne kiria tondu akurino me hau akurino ciothe maima kuu ni one term tiga mikore yo mugwanja acio othe maima kuu gutire mundu wa two term ya kuga ati akurino me kuu ati raini ne kiria hatire raini kiria hau ona ki na murore mahoya maria maima Murang'a maima mahoya mega muno na niguthio miro na gatoro tutige kumaka ni andu acio maratwendia mbia no korwo mutire mikora ri na mwenjekera mukwenda ri ni wa mbere utie kundu mungindwara mwitikie mwi mikora ri wo ithimu ino yakwa irenda kuhora nikima mwathani Jehova Ngai mwitikie mwi mikora ri muregire gweterera mahoya niki marike maria marabangitwo Murang'a mucoke mubange mahoya mangi muregire gweterera niki koguo ni muhititie muno na ni muonania ukoroku na murenda guthatia mahoya maria marekirwo Murang'a kibegere nimo murenda guthatia na nikio murabangaga mwihithite na guthia kinya micemanio ati ya gubanga muheago 2,000 na ngina ciithungu hau cia ithungu ingi utwege ati we niwe muthomu muno gikurino-ini tutingi gutambura utwendagie mbia watwendirie hindi ya uhuru we niwe mukurino uria wakuhiririe thirikari muno tuonie mukurino mwateithirie hindi ya thirikari ya uhuru na wariaga wi wika na ndungiendire mukurino ngiakuhiriria hau na we wi mukora muruvio ndaiguire ni urendire akurino ati nie ndio wa roho wanyu ino ni ngima njikirite mutwe iki ni kiremba ta kiu ina kio ugithimiro mita imwe uria uguraga noguo nguraga akuga akurino amatari a roho wanyu mekira iremba ihana atia cia buraki acia karathinga koguo ithuĩ ona mwĩke ũguo reke ndĩmwĩre mũtigũtũhota na ithuĩ tũraiga tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe na inyuĩ mĩkora ĩno mũgwanja mũkuire akurino aitũ mũthi mũkamahenie mũrambĩte mũkamahenia nĩ mũkũmarĩhĩra ngari itoĩ kana nĩ mbia mũrarĩire mwaheo mũrerete kinya akurino a Meru a Embu a Nyahururu moke mũkũmarĩhĩra ngari kwĩ mũthenya wa ira mũcoke mũmere mũndũ erĩhĩre na mwabangĩte budget inyuĩ mũrĩ andũ arige mũno no imagine mũgĩthi gũtwara budget ya mahoya ya milioni 12 milioni 12 mbia iria ciothe mũnengeretwo makĩria ma milioni 30 40 nĩ atĩa mwĩkĩte nacio tiga kwĩhũnia nda cianyu tu inyuĩ tũtingĩtigana na inyuĩ na ndamwĩra inyuĩ rũciũ nĩngamũrokera rũciũ hwainĩ nĩtũkonana rĩu mwĩ na thirikari matũmei moke manyite no ndaiga atĩrĩrĩ na ndigũtiga kũmwĩta ngamũgweta kinya na marĩtwa inyuĩ ndaiga mwĩ mĩkora na mũrendia kĩremba na mũrendia athuri arĩa akũrũ moke maragie hau mũkamera ũrĩa mekwaria nigetha mũnengerwo mbia na muonekane ati hamwe muno kuhoera bũrũri nĩ kuhoera andũ othe mbona mũtinahoera mwena opposition mbona mũtinahoera andũ arĩa mamomoreirwo kũrĩa Gĩthũrai na Rwĩsambu mbona mũtinahoera andũ a Gĩkomba mbona mũtinahoera saa mwĩre mũthamaki ndĩraruta wĩra hapo mnatukosea nani au nĩ mũratũhĩtĩria muno na mimi nitawaambia ukweli na huyo mama wa Kiambu mumwambie hiyo line anasema ati iko sawa haiko sawa na sisi hatuko hapo hiyo tutire hau mwende kana mutiende na ithuĩ akurino kuma tene tutianyitanagira na mundu o wothe uitaga thakame noguo niguo muturutite bona inyuĩ mũngĩthi mũnyitanĩre na andũ mareka maũndũ matagĩrĩire makamunengere mbia inyuĩ mũgoka mũkunĩke mehia mao na waganu wao mũrakunĩka waganu nĩkĩ
Ithuĩ kũrinũ tũrĩ andũ a kwaria ma na andũ angĩ mena nda nene hau thiĩte atĩ nĩ atongoria gĩthomo magatongoria ũraremwo nĩ gũtongoria kanitha waku mũremwo nĩ gũtongoria kanitha cianyu atĩ ũtongorie kanitha Kenya ng'ima hiyo haitawezekana gũtingĩhoteteka ũguo na ithuĩ mũtigũtũhota ithuĩ tuko sawa mũtigũtũhota ithuĩ twĩ sawa na ithuĩ tũtikũnyitanĩra tũkũnyitanĩra na andũ a bũrũri na maandĩko maugaga wega atĩ thĩinĩ wa Isaia na thĩinĩ wa Thaburi maandĩko maugaga mũthamaki angĩkenia andũ a bũrũri onao andũ a bũrũri nĩ kũmũkenia mamũkenagia mũregire kũmũthomera hau nĩkĩ nao andũ a bũrũri mangĩrakaria mũthamaki nake mũthamaki nĩ kũmarakarĩra marakaragĩra mũũria atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte andũ makorwo makĩrakarĩra mũthamaki mwagĩrĩirwo kũmuonia njĩra ĩrĩa angĩgera ehere gĩconoko-inĩ mũmwĩre ũhoro wa ma no rĩu ndũngĩmwĩra ũhoro wa ma ndũkamenwo na ũndũ warega kũmwĩra ũhoro wa ma gũtirĩ thimũ ũkamũhũrĩra ũmũnyite gũtirĩ thimũ mũkamũhũrĩra atĩ mwaranĩrie nake wanyu ũrathirire ũguo rĩu Sacco nĩ mwanengero mbia mirioni 5 mũgwĩka atĩa nacio na gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩ save Sacco ĩyo yakora cio 7 na kinya nĩ mathuranĩte mathurirwo nũ na mokire kwĩrwo aneo tũthurĩte marũgamĩrĩre Sacco mũrango acio mĩkore ĩyo no ya gũithirie Sacco ya mũtungatĩri mũkũrinũ ũrĩa wetagwo Obadia Good Life nĩo magũithirie mũndũ werutĩire gũteithia kũrinũ mũkĩmũrĩa agĩthira agĩthiĩ njera mĩkore ĩno na mũtiathire kinya mũthenya ũmwe kũmũthi kũmũrora njera athire njera nĩ ũndũ wanyu mĩaka ĩyo yothe na mũtumia wake ona mũtingĩtwarĩra mũtumia wake ona gacumbĩ na mwĩna mamirioni ma mbia na mũkĩra Sacco ĩgĩthira atĩ rĩu mũka gũtwĩra atĩ mũka gũteithia kũrinũ na Sacco ithuĩ tũtikũhakwo na Sacco ithuĩ mũtingĩtũhaka na Sacco iyo Sacco mwende mũfungue huko mlikuwa hingũrai kũu muma Sacco mũgĩrage mbia kũu ithuĩ tũtirenda Sacco Nairobi kwĩna Sacco ciĩkuo cia Amika nĩ tũrĩthiaga kuo na Sacco ingĩ cia faulu tutaenda huko sasa ni nani rĩu Sacco ĩyo mwekĩra mwahingũra Sacco na arĩa marũgamĩrĩire nĩ akũrinũ ona mũtirĩgethaga akora na kũu mũkamũhaire mba moke monania atĩ Sacco nĩ ĩrasave hatirĩ Sacco ĩ hau na akũrinũ a Nairobi tigana na kũu gĩcagi nĩ kwega rĩu kwĩna Sacco anga ndiĩka nĩ 10 ciahingũrĩirwo kũ tige mwere ya Naikuru ici ingĩ ihingũrĩirwo kũ mũcoke atĩ mũtũhenia atĩ tũsave mbia tũtingĩsave kĩndũ kũu na angĩ maramwĩra atĩ mamũhingũrĩre Sacco muonio no megũkorwo makĩoperate kũu tũtigwĩtĩkĩra nĩ twarega na rũciũ ndĩ na inyuĩ mwenda gwetha thigari mwethe manyite gũtanakinya hwainĩ kesho nitaingia live gũtirĩ andũ magĩkorwo magĩkua inyuĩ mwaragia ũhoro wa ma na mũrĩa kũrinũ mwaragĩrĩria kanitha nĩ mũhoire kanitha iria irahũrwo nĩ goods andũ ana maratũmwo makahũre kanitha na mwathi kũhoera mũndũ handũ amũhoere kanitha gĩconoko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kanitha inyuĩ mwathi gũkenia mũndũ mũkenie mũndũ atĩ nĩgetha mũrĩe na mũnyue niĩ ndakanane ciake mimi asinipatie niĩ ndikwenda na andũ arĩa mena thĩna ũrĩa mũnene hau ona tiga gũtinda mũkĩruma Karangũ na Martin wa Janet eheriai andũ acio tiganai nao acio eheriai mĩkora ĩ hau 7 na ĩrongerera mũkora ũngĩ wa 8 mũkora mũru biũ wacha kutisa watu ati mko na pesa sijui nini tutikendia andũ aitũ mbia na inyuĩ mũgarũkĩte akũrinũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũtigĩte kũmagarũka na ũrĩa ng'ũrũ noguo na inyuĩ mũkagarũka na ũrĩa ng'ũrũ mũragire gweterera mahoya ma Mũrang'a nĩkĩ mambe mathire mũcoke mwĩke mahoya no tondũ ti inyuĩ mũratongoria mĩkora ĩno mũtingĩtĩkĩra mahoya meko nĩgetha mũthamaki ndakone kwĩna andũ angĩ mareta akũrinũ magathiĩ
magathie makaihura. Mwathani akumio nĩ kuma na ithomo igĩrĩ ũmũthĩ, kĩmwe kiuma Mũrang'a amekuga nĩ bũrũri marahoera na matũmĩtwo nĩ Ngai na mathioma maheana ndũmĩrĩri ya bũrũri. Kuma na kĩngĩ State House o wakorino itu gĩthomo gitũ kĩa iũndũ ciana cia Ngai mũgatũrekagĩra. Mwathani akumio na mũnene witũ mũrata witũ my brother ũgwĩtwo Karango arĩrio nĩ igũrũ na tũtingĩgĩbinga tondũ tithuĩ twaragia, tithuĩ igũrũ, ithuĩ tithuĩ igũrũ. Matha kĩaragia ũru kuma atongani aragia ũru mũno igũrũ rĩu rĩ tũtiũĩ rĩkũ. And so ndinaga gũthiĩ State House tondũ ndirarĩ mwĩte, nĩ ndĩrarĩ mwĩte, but upon deep soul searching and consulting with my heart nĩ nyonirie arĩ wega njage gũthiĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa maũndũ mangĩ. Bwana Yesu asifiwe. Because Kinyanjui wa Ngũnjiri niĩ ndirĩ ndona president mũthenya wa kiumia etĩte kanitha wa Gatholeki State House ũmũrutĩre igongona. I believe president abatie gũka kĩgongona-inĩ oke ahoerwo. Nĩwanya nĩ thĩna wako koragwo ũrĩ ũcio, na njugire kanitha-inĩ handũ ha niĩ thiĩ State House, Ngai nĩ agatũma mũthamaki ũmwe wa bũrũri agoka kĩgongona-inĩ kũrĩa hunjagia, ndĩmũnyite na guoko gũkũ ndĩmwĩtere Ngai, tondũ oda ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacenjia. Ũndũ mũũru nĩ ũndũ mũũru ona ũngĩkwo nĩ andũ othe, na ũndũ mwega no ũndũ mwega ona ũngĩaga mwĩki. Bwana asifiwe. And I am one of the priests arĩa ndĩrahoya Ngai andeithie tu njokie dignity ya gĩthomo kĩa mũkũrinũ. Mwathani akumio. Na niĩ ndirahũra arĩa mathire nĩ mekire wega, no nĩ mangĩiguithanĩirie kĩa Mũrang'a gĩkwo mũthenya ũngĩ na gũthio State House gwĩkwo mũthenya ũngĩ, tondũ nĩ gũkĩrigwo gatagatĩ ka arĩa megũthiĩte State House na arĩa megũthiĩte Mũrang'a nũũ ũkũhoyaga Ngai na nũũ ũkũhoyaga ngoma. Bwana asifiwe. Tondũ angĩkorwo ithuothe tũrĩ akũrinũ rĩ, mũgambo ũngĩrarĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo nĩ Mũrang'a rĩ, Mũrang'a kũrĩke kwĩrwo rĩu nĩ twathiĩ State House na State House gwĩka atĩa? Icio nĩcio itũmi iria cigirire niĩ ta mũndũ kĩũmbe njage gũthiĩ, na niĩ ndirokĩrĩra andũ arĩa mathire tondũ nĩo moĩ kĩrĩa gĩkire atĩa. But I believe Sunday is a sacred day to go to the house of the Lord. State House is not a house of the Lord. State House is the upper office of the land that we live in. Ndirakosoa mũndũ, niĩ ndĩraheana niĩ taniĩ because I know I am a person of interest, na view yakwa nĩyo yagwo mũno thĩinĩ wa thĩ ya mũkũrinũ na gũkũ tũtũraga. Mũkũrinũ nĩ mũhingire kanitha kũrĩa mũthiaga ku worship Ngai wanyu nĩgetha mũthiĩ State House nĩ ũndũ wa nda cianyu, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũgĩrire kũu nĩ ũndũ wa mbeca icio mũrakĩiguire ciraheanwo. But that was so shameful. Na thĩinĩ wa maandĩko ndanathoma rũgano rwa Danieli na Shadraka na Meshach and Abednego hĩndĩ ĩrĩa maregire kũinamĩrĩra mũhianano, nake Danieli akĩrega kũrĩa irio cia mũthamaki. Na wamũro wa mũkũrinũ warĩ wa kũhoyagĩra bũrũri hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũtarathiĩ wega, ndwarĩ kũgũrwo na mbeca kana gũtahwo nĩ maũndũ ta macio. Rĩu inyuĩ nĩ mũrĩte irio cia mũthamaki na mũkainamĩrĩra mĩhianano, na ũcio tiguo mwĩto wanyu, nĩ mũhĩtĩtie. Na niĩ ndirahũra thirikari tondũ thirikari niĩ ngwĩciria thirikari ĩrĩa ĩho nĩyo njathĩkagĩra, tondũ ona thaa ici ingĩtio president wakwa no ũcio ingĩtwara ndingĩtwara mũndũ ũngĩ. Ndirari ũguo ndĩ mwena wothe, but that was so shameful, na kwenda kũrehithĩria nginya andũ arĩa matarĩ ũndũ-inĩ ũcio bara. Ũguo niĩ hakwa ngĩaria maũndũ macio because I know I'm a public figure, ndĩna followers arĩa me gũkũ Facebook na TikTok, ndĩna subscribers, nĩ njĩkaga show ciakwa YouTube. Mũmenye niĩ rĩu ũcio ti mũrũgamo wakwa, niĩ ndĩ haha ndĩrũgamĩtie ũguo, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno mũno mũno,
ndikuona ari wega kuga ati muthenya uria uthiaga ku worship Ngai tondu akurino ingi mathia makanitha-ini on Sunday ati no wage guthie ku muthenya ucio no wage guthie kanitha uthie ku worship maundu mangi. That was so shameful. No na haria gikurino kiumite kihumo-ini gia gikurino undu ucio ndungiekekire. Ndanaigua ng'ano cia tene cia maithe maitu nginya ni metagwo mathi makaheo migunda no mundu ucio ndangithie. Na for your information ona korwo hena mbeca ciraheanwo tondu ndona marurunganite kuta ng'ondu ndugecirie ati to ni uthire ni cikumukinyirira inyuothe. Ngiri ithatu no citumie rute mukurino kuma Eldoret, Embu, Meru, Lamu umunengere ciringi ngiri ithatu. No njega ngiri icio ithatu tondu korwo iheirwo mikoro ino gutire kindu mungiainukia. Gutire kindu mungiainukia ona ki. Korwo iheirwo mikoro ino ona hau reke njuge ona muthamaki arari na roho wa Ngai. Hau arari na roho wa Ngai tondu na nĩ wega toko nĩ video karia ndaririe na Gĩthweri gekera kama atakuja upatie mtu kila mtu apewe pesa yake. Mtu asibebeo na mwingine ati utoke hapo wagawane. Hakuna kugawiwa hapo. Au ni wakora kabisa. Hapo president ulifanya vizuri. Kila mtu anachukua 3,000 akitoka. Hata hao wanachukua 3,000. Walikuwa nafikiria sasa wataenda kujenga manyumba na wanunue magari. Mekoreno. Inywe mwendia ruriri. Inywe mwendia bururi wa Kenya. Inywe mwendia kiremba. Inywe kinya ni mwerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ati inywe ni inywe atiriri bururi akurino ni ithu andu aria tutaingiranite na siasa. Mwerirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na video ni ndironete igiturendi ringi mukiro mwimenyerere muno mutikanendie ruriri na inywe mutuito atiriri bururi ni inywe ma judges. Riu ri ni angitwatigo nao angikorwo no mwike giko ta kiu